Muthenya wa kerĩ raia wa bũrũri wa Turkey Harun ekurara thero thutha wa gũikio ngono kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson agĩcoka kuma bũrũri wa Uganda agĩcukĩrwo we nĩ gĩtoi. No na gũtuĩka gũtirĩ riboti nginyanĩru irekereirio nĩ maabitha a borithi a rũhonge rwa kũhũrana na itoi, kwahota gũkorwo nĩ agakinywo igoti-inĩ o rĩrĩ mawakiri yake maugĩte nĩ magirĩtio kũgĩa na mĩario yothe nake kuma ikio ngono. Gĩko gĩkĩ gĩtũmĩte mũnini wa President William Ruto hamwe na arũmĩrĩri yake mokĩrĩre thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhũthĩra hinya wa maabitha a borithi gũthaka ndama cia ũteti, na rĩu gũtiramenyekana rĩrĩa mararuta wĩra wao kana rĩrĩa marahũthĩka mũthako-inĩ wa ũteti. Let us not use the criminal justice system to drive our politics. Let us use ideas, programs and policies. Let us compete. I'm just telling Deputy President William Ruto to be honest and say it. On this one, he didn't get it right. Huwezi kutafo because Deputy President, kama mambo yangefanyika mabaya inchi out of the country, the first person answerable ni President Kenyatta. Mumeanza na wanasiasa na wananchi hamjachoka. Now you have even gone to investors and business people. You have criminalized enterprise in this country to an extent that investors now will start running away from this country. They have converted a democratic, popular government into a dictatorship and made Kenya a police state. That is the problem we have with them. Ni lini unajua huyu ni terrorist na huyu sio terrorist? Kwa sababu tumeona ndugu yetu kutoka Turkey amefukuzwa kama ameshakuwa Kenya hii kwa muda mrefu. Kama kweli angekuwa terrorist, si jameni sisi angekuwa ametuangamiza tayari. Atongoria aya maugĩte bũrũri wa Kenya rĩu ũcorete mbica njũru maitho-inĩ ma mabũrũri mangĩ, na ũyũ nĩ ũndũ wahota gũthingithia ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ. If we had spent the energy, the resources and the time we have spent in fighting our perceived and real political enemies, we would have had enough time and resources to implement the Big Four and other programs. If people have decided to go their way, let them resign, because if he had resigned and he was not deputy president under Constitution 2010, then he has no business informing his boss. Imekuwaje Kenya hata wageni sasa wakiwa marafiki wa William Ruto wataenda wawekwe korokoroni? Aidin araikirio ngono thutha wake gũcoka kuma bũrũri wa Uganda icera rĩrĩa marĩ mathiĩ na mũnini wa President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.